Wa Kameme TV o muthenya wa kerĩ o kiumia thĩinĩ wa tabarĩra kana mohoro ma wonjoria. Niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a nĩngoragwo ngĩcemania na hũrani kana ngũthi mwanya mwanya thĩinĩ wa honge itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩũka na gũkũ mwena wa Westlands, kambuni ya Manyata, ngorwo ngĩmenya nĩkĩ kĩrekĩka gũkũ. Amba reke twarie na mwene mũciĩ ũcio tũmũmenye wega. Njĩtagwo Francis Kang'ethe wa Kĩhanya na kambuni itũ ĩtagwo Manyata Capital. Obici citũ ciĩ Westlands, building ĩrĩa ĩtagwo, nyũmba ĩrĩa ĩtagwo All Africa Conference of Churches. Wĩra witũ ũrĩa mũnene nĩ kwendia mĩgũnda, tũgatũra mburoti, twendagĩria mũrĩmi mũnini. Tũkĩambĩrĩria kambuni ĩno tweciragia andũ arĩa maikaraga mũrĩmo makĩria, arĩa maikaraga nja ya bũrũri, no nĩ tũcokete kũrutithania wĩra na andũ arĩa maikaraga gũkũ. Wega nĩ twagĩkũmenya na twamenya kambuni ĩtagwo Manyata. Ngakĩenda kũria, rĩtwa Manyata riumanĩte na kĩ? Ndecirie ũhoro warĩo tũkĩambĩrĩria kambuni, hĩndĩ ĩyo ndaikaraga California, San Francisco. Ngĩciria gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamanyata gake kanini, kanyũmba gake o kanini, tondũ rĩngĩ andũ nĩ mehenagia ũgeciria no nginya ũgĩe na nyũmba nene kana wetereire ũkagũra nyũmba runda. Meciria makwa marĩ morotete o mũndũ agerie agĩe na kĩea gĩake handũ angĩhota gwaka, tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kwambĩrĩria. Nĩho rĩtwa Manyata rĩoimire. Ngĩaria nawe ngamenya nĩ harĩ karũgano ga ũrĩa kambuni ĩno yokire kwambĩrĩria, makĩria ũkĩrongoreria andũ arĩa maikaraga ũkabi-inĩ. Hihi no twende gũkorwo tũkĩigua nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩthura kũruta biacara yaku na njĩra ĩno? Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na boom nene mũno. Boom nĩ kũ mean andũ arĩa mendagia mĩgũnda na mendagia manyũmba, nĩ kwa biacara ĩyo ĩkĩarama mũno, ĩkĩneneha mũno, na ngĩona nyingĩre biacara-inĩ ĩyo. Andũ arĩa a Kenya marĩ, twakoragwo nao, mona nĩ ndagĩa license na nĩ ndĩramateithia rũraya, makĩanjia kũnjũria ciũria cia Kenya. Manjũragia ciũria cia Kenya makĩria, tondũ nĩ makoretwo makĩhenio, nĩ makoretwo makĩhenio mũno, rĩngĩ nĩ makambuni na kĩeha makĩria nĩ andũ ao. Ũgatũmĩra mũrũ wa nyũkwa mbeca kana mwarĩ wa nyũkwa, no tondũ areciria wĩna mbeca nyingĩ makĩria ĩ, mbere ya akũgũrĩre kĩrĩa ũkwendaga ĩ, akamba gwĩteithia na mbeca ciaku. Kwoguo o mũndũ twacemania nake akanjĩra, Kĩhanya nĩ ndĩrenda ũndeithie kũgũra kĩea Gĩtengera, nĩ ndĩrenda ũndeithie kũna, agacoka agakũhe karũgano gacong'i mũno ka ũrĩa ekĩtwo nĩ mũndũ wao kana nĩ kambuni ĩtiganĩte. Kwoguo twambĩrĩirie kambuni ĩno gũteithia mũndũ wĩna nja kũgũra kĩndũ bũrũri-inĩ atarĩ na kĩeha gĩa atĩ nĩ ekuongererwo thogora kana mbeca ciake nĩ ikũra. Nĩ wakĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na thĩna wa andũ arĩa me kũrĩa rũraya gũkorwo makĩhenio. Ngakĩũria inyuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mwathinga mĩanya ya gũkũ gũkoretwo na mehia maya, nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ona arĩ na kũrĩa nja nĩ agũra o wega? Twatuire itua atĩ kana ũikaraga San Francisco, kana ũikaraga Johannesburg, kana ũikaraga Juja, thogora tũtikoragwo na mathogora merĩ. Kwoguo no ũkorwo na ũma, no ũkorwo na ũma atĩ thogora ũrĩa tũrakũhe okorwo ũikaraga nja, noguo mũndũ ũrĩa ũikaraga Juja kana ũrĩa ũikaraga Gĩtengera ekũheo. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa warĩ mũnene mũno. Ona rĩrĩa mũndũ wĩna nja aragũra kĩndũ, ũgakora thogora wongererwo maita merĩ, na tondũ ndehota gũka kũrora ĩ, kana gũtuĩria ĩ, agoka gũtuĩria thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ cia, nĩ aneanire mbeca. O ta kambuni ĩngĩ o yothe kana mũndũ ũngĩ o wothe, nĩ harĩ na kĩoneki, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro he handũ hana tũkenda gũkorwo tũgĩkinya. Kĩoneki gĩa kambuni ya Manyata kĩhana atĩa? Kĩoneki gitũ nĩ nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga nja ya bũrũri, atĩ no hakinye handũ atige Kũigaga mbeca ciake gũkũ ena wagagu atĩ nĩ ũramenya mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ, nĩ ũramenya nĩ mĩega to the extent atĩ nĩ ũramenya ingĩtũma mbeca ciakwa ĩ, kĩu nderĩrwo nĩma kĩho.